no marombana na nikio rona twina single mothers aingi muno nigetha njuke hau tondu riri mahikania na mundu waku ndari kindu tondu andu aingi makihikania ri kaige atumia he favor mokaga nayo ni ngwiraga uguo atumia he favor Ngai amaheire niko Bible yuga thiini wa thimu atiriri mundu uria ugite na mutumia ri ni agite na kindu kiega niguo kiu kiragiro mutara kindu wani a good wife fights a good thing but the woman is not a good thing marriage is the good thing it's the good thing Nwanyita number 2 and you have obtained favor from God sure kwi handu mundu atakinyanagira wega aka norore ni andu anini muno manakorwo mari atongoria ega nginya bururi-ini matari na atumia wenda wega thi wethe uteithio he profession go for a professional counselor na ko ni gwi pastor uthi umenye pastor ucio ni ataranaga no ndu wakero na ko ni mutarani mundu gathi gutarirwo mukawa Geitheka muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi karibu sana ngunyitio gani muthenya wa umuthi it's another beautiful day troka imwe kumukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort niguraga wingire page ya Facebook wone maundu ma mahanikaga guku mwena wa Ruiru Rainbow Resort wone services ciao ukorwo kimikiri salvation yaku na maundu macio makiri mothe muthenya wa umuthi ni ndacokereria na kiria gituma njokererie muthenya wa umuthi kwina thina munene muno wi society ino itu kwina thina munene muno thiini wa society na jamii itu haswa gicigo giki kana mulima nikuo twitaga Central Kenya kwina thina umwe munene muno makiria thina utumite nginya njite mutungatiri haha tukorwo tukiuthathaura tumenye niki kiraria kiria kingi no ho tukorwo tukigeria gwetha kihonia tukiribaga nginya mandiko-ini uguo ndugathiore mitambo na tutanaingira na mutungatiri unjitekire kuririkania twina kambuni ya Emmaus Properties Limited wendio uratigwo ku andu aria angi makigura matu waya gukorwo hindi imwe ukoragia ndariku andu makiinvest matu theci tukiraga uguo taru twina ka data ciako tukorwo tukijuku tukoria hindi andu maguraga Kiambu ri na hindi andu maguraga na guku bypass ri aceri itu na maguka maitu mariku that is the case with matu right now ni kundu kurakora na rate nene muno makiria na brot no ciringi 299 iria cia raithi na kwina cio cia ciringi 430 wenda kumenya information ino yothe itikira guthikiriria horo mwega wa Emmaus Properties Limited tucoke tukorwo tukithie na mbere Leuri jitekire tucoke na mutungatiri abe atogeithie tucoke tukorwo tukithie na mbere urikane gu subscribe thiini wa mitambo itu ku like oro hamwe na gushare uhoro wa mutungatiri yes karibu sana yeye kile chonjo muno looking good nashukuru sana I love the outfit yes karibu sana nashukuru Mungu thank you very much ni riu to guthi ugu riu tukiruritie no kururia togiri tururitie yes to ni wega tugaikara wega niguo na andu aya matuona ri monaga reflection ya Ngai kuhitukira ithui exactly rimwe andu angi ona ni maguikara magathoma Bible no mona Muhia wa Maingi kana Pastor Ndegwa Mburu ri ni monaga Ngai uri arutaga wira niguo sometimes tuga we are the walking Bibles exactly andu makuona uguo ri makona hana atia koguo otherwise ni ndi na uru ona ni ndi na uru ni tworanitwo muno ni mihango miingi na haha nga ni hagira we guku guku ndindagira andu haha ona maundu maya turaria turakenda andu moke mekire uhiki haha kega muno no uhiki haha ndabatwo no nyitithanie andu igana ona haha ni moke haha uguo meke mohiki na matwarane otherwise ni ndi na uru me too have been good show no turamekira no nae no ndirakuonire kuria ugihe handu raturendi ikuria ina mudha haria handu raturendi ati mchungaji protocol kidogo haria turai na mudha kuria kwa Martin wa kuria kwa Martin Janet no wega Ngai no mwega niguo maundu macio mothe ni maitu niguo na nie ndio haha wira kuma haha nginya haria hunjagiria ri no haha ni haha kuhi na ndiwe nikio urora na guku na guku ni Kimbo twi haha ona guku ni Kimbo na thutha witu haha bypass ni na guku bypass ni na haha ina guku riu mwena wa Membre ni ndi mwena wa bypass mwena wa Rugongo
arume methina na kunyita maundu rangi memories urage nginya mutumia birthday ukamuria ona tiga birthday andu ani no kumariria ndeto icio ndimarute mutumia athi agathondekwo gacuiri agathondekwo wega muno ukorio muhia what do you see that is new in the house ndirona ndu mweru no akaikombe no ndirona utario iria cia tene wewe uko tu ndio mutumia aegemetie na ndungiona ti kwenda ni arume mobiru ni tuli thina wa ku identify ginya maundu meru tumenyaga especially maundu me kindu tutarigagwo gioka kieru no muhiki handu Wita mweru akire wiki mweru matiaga kumenya akihituka uguo tuko tumuonire tene tukaine handu mundu aruta tubeca hangire o mundu mweru no ari muona hau tutiemirwo kwaga kuona hau yekora kuna some changes na ni nature ya mundurume exactly riu ri ni ndoka yeah na wa mbere ngucokerie ngatho you are doing a good job thank you and so much keep it up ya rindu mwe njugaga every young person ni njugaga mundu we in their 20s in their 30s ona korwo gutire miaka utangi kama undu mothe ri no he miaka ikinyaga ukamenya atiriri riu he maundu macoka thutha waku ona ungienda matingicenjia he maundu gutiga ta riu ni muthuri agioka kanitha-ini ena miaka 60 ajire hoera honoke nyenda utuika pastor kamera hasa we no utuikire muthuri wa kanitha utuikire muthuri kana ugoka kurora indo haha no ndungituika pastor na miaka 60 ni ba ugikahonoka riu umenye uhoro wa Kristo umenye uhoro wa guthambio gutherio kwa mehia kuiyurio roho mutheru kwambia kwaria na thiomi ngwambiriria Bible study kumenya ku interpret Bible wakuire ngukua miaka 20 thirire waurukire tondu riu ndungiambia maundu macio ri ona ungirehwo maroho na ihenya ri wikamenya systems ri no ikare koguo nigenaga ni uri ureka tondu riu mundu young you can no uthie utuike anything you can be anything hana gatundu ito kururia ri ndacokire kuona ri wa praise and worship MP wa onake nginya rwimbo rwa gospel kwanza arikire na arikire muno reke ngwire na andu aya maigue tondu twe turariria ndukanarore kurikira kwa mundu wicie ni kwenda Ngai thina ni utuma mundu arikire ciugo ciaku thina ni utuma uigue nginya mundu akiaria uru tondu ngirora Njambe ureke tumiarie tondu wagiri ni public yarikirite muno Njambe ngirora nginya hau ona teraire iguru na mubuto muwarie uguo uri tofani uguo no uteme kiria acoke inere kinyeki-ini uguo ndirite kwira na andu anikio ndimeraga tukanahitania kwenyihia kwa mundu na kuhara mundu let me tell you see life moya maigi na nikio igwa orara kwenyihia kwa mundu na kuhara ndukanahitani ona reke ngwire thina no thingu ni itwaranaga muno ni wiciragia mundu ni guthinga no ni thina kana agaboco gutuika mundu mwega na mundu muthingu ni thina ona gukiria ayuthi mafastaga muno no ti kwenda ni tondu ndari na irio ni menya ati nda fast ndiri mohwa ndiri hwaini riu tembere ya Ngai wiki ino ndirehingite ti kwihinga kunena kunywa ni pio tarari ni ronire na kingithira riu kururi hau ngimurora anyihite uguo anyihite and is a good example ya mundu agacoka agekira gacura kangi ukona nginya we nginyona wa muno keriria uhikio ni mundu God fearing soke utamukoreta Facebook riu we ni ukumenya uria mugwikana muonana no kwenyihia video no yono ni ukumenya uria ugwika no information ndarehe no ni ati mathina ni matuma wicie mundu ni mwega na ni muthingu na ni muhoreri na ni mwenyihia muthenya wa muthiri ni kwithina ndirona we thiine wa murima wa society tutikaguhutia murima ni tukuhutia kwanza mwena witu tondu jetiri mutungatiri tutanathie muno hena discussion ndironire handu riu he ni in spiritual capacity he mundu ni akiuga atiriri ati kuga kirima ni kia mundu ri ni blasphemy kwi Ngai tondu kirima ni kia Ngai what do you think of that no Ngai aheanire indo iria cikoragwo guku thi Ngai ni atunengerire ciothe awire atiriri thiei go and till the land go and look at the earth inywe enyewe ri murore thi mumeikarie na mumedominate indo icio ni ndamune ni cianyue ai gutire Ngai uikara kirima-ini kia Mount Kenya gutire no ni kiao indo iria cie gukuthiri cia Ngai no ni ahete andu marore ono ndirauga ni gia kuruga nie thaa ici munene wa ndirarora ni ndirarora kirima wanyita no nyite ciugo ciakwa reke kana say that again say it Ngai ndaikara kirima-ini niguo
ona matwiraga ati mwene nyaga ikaraga kuu ri ndaikaraga kirima-ini matiyo ni kurigo ngai ndaikaraga kirima-ini ni kwenda ngai na tondu matiahotaga gukinya haria iguru muno ri mageciria haga gukinya to niho ngai ikaraga no riu athungu ni mathire na magikinya hau no na twiragwa ngahe Batiani itagwa Renana newe ngitagwo marito macio matiahete turia tondu moya atiriri tutingihota gukinya haria tondu twaga gukinya tondu ngai witu aikaraga heho-ini iriku heho-ini ngai ndaikaraga kuu ngai ikaraga ngoro-ini cia andu na riu ona gituro kia ngai riu we mwenyewe haria riu headquarter yake haria riri mandiko maugaga atiriri ni kuu iguru riu ithuĩ haria iguru ritu hindi yo haria twakinyite ri ni Mount Kenya ri Mount Kenya iguru ria mundu toy maundu maingi ri ria mundu wa kawaida ri iguru riake ri haha matu-ini niguo na nikio ngithie na ndege ri akoni uri wathie nayo ri wathie waruga matu maya ri mburu ino tuonaga ri riu ningi wonaga ingi kwi kundu kungi ku iguru bado riu nayo aria mathia na mweri mambata ri makauga ni twakora kuu tweritwo ngai akoragwo ri ndari ningi hau gikaro kia ngai ri mandiko mauga ni ku iguru no ucio tugo tukwaragiria muthenya wa muthi riu kirima ri nikio ria unetwo nikio ria munengere na nikio unetwo itagwo rigiji ndekuoyo goci wa ngai aca kirima no ngai atunete indo icio no na kirima kiu kingithuka hatire handu ngai araruci ni ithu turaruci riu tutirari horo wa kirima za andu aria maragia kuo riu tungerie Mount Kenya wenyewe na uria gwikagwo na ki ngai atuneire indo ici ciothe turorage oyai ngai atuneire agauga atiri thi no ri Psalms 24 ni yake na indo iria ciekuo no wathoma Genesis na hau 1 verse 26 riu atiri nake akicoka arikia kumba indo icio ri agicioya akimunengera niguo riu we mutumia waku tondu we mutumia ri wakwa ni wombire aca uramuire na miaka igana kwanza mwikatie miaka igana ni riu ni 3 irorete 3 andu ngiconoka ukiuga mwana mugima ni waku nduri nginya thoni ukiuga ati mutumia wakwa ati nginya nyina thaa ici kana imagine nginya nyina ndangita mundu ucio athie uria arenda ithuĩ tu wirigite kunjira mundurume ni agatiga andu wao riu ni ndona ni wanjia kuiga aikorwo ni ndatigirie andu aitu ri nake gitiga ri riu mutuike kindu kimwe ri koguo ri kuga ni aciarirwo ni nyina ri ukineo umuramatage umurorage mamu wao no ikaragia karitho akamenya atiriri mwana wakwa aratwarithio atia ari o haraihu ni ikangagia once na kahura nginya gathimu to ni kuga atiriri mwana ucio nako wake ri ni amureraga akimenyaga muthenya umwe ni akoni mundu ungi niguo koguo ri excuse me kirima giki turauga horo wakio ri ni kia ngai no ni anete andu maikaragie akamehokera kio nigetha tariu ni gwitu ri kirima kiu aragio horo wakio ri kuma gwitu guthie kirima ri ungiokira rucini ri by hwaini no korwo kinyete walking by foot maguru nginya haria riu ngeti ri ni hakuhi muno tu tunyua mai ma riu tiga inyuo munyua ma guku mai maru makirima-ini ma gwitu rui rwitagwo tigithi handu etagwo na rumoro ithu tunyua mai ma kirima mauma kirima-ini direct maumaga direct nie tiga ni ora riu mai ma pipe ro gwitu ri ngirerwo tondu ndikire waira ri nie ndi andu aria magira mai na mutungi rui riria gutari mai ma piping mwakoragwo ni kuri mathaa ma guthie rui na hurumbaru kana na mitungi riu ithuĩ mai maitu ni makirima riu makirima direct riu kirima kiu ri andu ni mathire magithukangia miti muno na nginya mai makinyiha tondu ngai ni athondekire ni giake no ni akineire andu o ihinda ri riu hari aria mekagwo atia aria mekuo maria na riu hari uri onetwo thaa ici arore ihinda riri na nikarauga bora musiguze murima riu ni ndikenete horo murimo ungi kwi murimo ungi uri kuni na murima tandariria tondu riu kana ndi ndithaka ni aragia ndeto icio ai goko ukimenya riu ri tareke tukende tuciria turenda kwaria umuthi to ni cia bata muno na muhia ni nyonaga ni uri kaguoya ga gwitigira andu tutikamathece cindano no ukareka tumathece cindano ungienda kuhona manyue ndawa na ire nduru munyue atugo mokai munyue ndawa na ire nduru mwitikie Jehova niwe ui ngoro cianyu tigai kumaka magerio matituraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra we ndĩ mũini wa mĩaka mĩingĩ mũno rwĩmbo rũu rwambagia atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ wona ũndũ ta ũyũ arwaru magomete
makanegena muno aingia o morite wodi makauga manirire dawa icio ni nduru ati ciaga gucenjio mundu egwicokera mucii nama ni eciritie muno neinite yani andu makagoma can you imagine u toro raigua kwina migomo anga tutirenda kina wakora migomo ya finance bill mundu akera ndagitari ndigocinyua riu ucio niguo thina ule wapite ukona guo tondu andu ni mararega kunyua dose iria magire kunyua ni thina ule nyonete gwitu ngwire percent ya single mothers thini wa bururi uyu area nene iri kwa Gikuyu. That one I can say without according to statistics here. Niĩ ndanarumirira ndaneka study area nene pio iri kwa Gikuyu. Percent ya single mothers aria mararia twana to mariki iri kwa Gikuyu. Percent ya arumia aria aingi pio maregete kuhikania iri kwa Gikuyu. Iri guku Gikuyu-ini. Na riu ni kurathuka muno to percent ningi area nene iranjia kuoneka ya magays na ma lesbian ni guku riu twabitie nginya gukira Mombatha ni guku haiya haiya moya ndukanetwo handu ni jeci ati handu harathio ingethie ndiwe ndingegeria ati uthie ndingethie oiretu waku ugathirira hau ndingegeria guthie oiretu waku ugathira oiretu waku uthingu waku ugathirira hau I cannot. Let me tell you kwina thina ndayara story ni kaundu kau haria kangoreria ndwe ni kangorete we wanathi gacemania na andu acio ndahitirio hani ngai ni mwega uthingu oiretu wakwa uri mundu anjirire atiriri ungigathie pate na sana ikoragwo na guku gwitagwo guku kwa suburbs ikinya thaa 5 inuka tondu maundu maria mekagwo kuu thaa 8 cia utuku maundu matari mega na ona matireteria inyanya we menya na nginya ukigathie handu mutari na mundu tiga kunyua kire gothe kirekanirwo hau akoconda tiwe wehingurira uguo we usikunyue ndukahutie yahota gwikorwo itukanitio kindu hau ukiuma uiguaga urageria gukinyukia uguo kigua ugondokete every part of the body Itajira maundu mangi ono ngithi kwira mutumia niki riu ortangikiuga no uge ithe titiromewe gukunyita hau very traumatizing riu ri macoke makurekodi ni ngai ta ngoma ndironire Mombatha kamona kiro rarekodi wa Mombatha nie ndiwe turaikara na andu mahana atia thino ni thukite muno ni guthukanu fiu riu tareke njoke haria ndi gwitu thiini wa kirima giki kitarahutio umuthi no nginya lazima tuguze hii mulima tukihutie tugithatha benjo ra tukihutire niguo kwina thina munene muno na ni ndirageria ku address muno tondu akwa niko kwina single mothers aria ingi muno niguo na ni wega rimwe kurora maundu mangi maumaga ku na ni koretwo ngirora riri niki kiratuma tugie na single mothers mother of one mother of two ne nginya mother of three nginya mother of four no gakora wiki na riu ona amwe guthukia muno ni undu wa ringi maisha kunyitana ri ugakora mother of four from different fathers possible tondu guthia atiriri airetu aingi guthia atiriri kambere aingi ona riu akwe atiriri ni ona ndiamenyire nigwikora ndieciririe nigwikora ndekire atia ndekorire kambere riu wakora tondu wagia kambere ri tondu ndwehariirie ri ona ndwari na uhoro ucio ri ugacemania na mundu na ndaririe ndeto icio na nguciaria umuthi ukanjia kumuhe experience ya kambere ora gekire atia gokire aga sympathize nawe fio aga kuiguira tha tondu reke ngwire mundu rume nake akenda kurumio keki gutio ndu atangika no aya matinyitaga aya ona riu tha ici hari mundu urandikirwo tu message kuhingiswo to sticker no airetu amwe matigage orimu ndiko waciarithio ndu wa sticker ti mandu magiraga sticker ga kunyihagi na ka emoji arajita buju ngaigua riu ndi thingi aya no go mareka aya kiro tu sticker na kwira mundu arume ni makira karagi uguo no mundu rume agikwenda niguo akuragia kanginya ni umeririe mata ni how was your night kana nginya ni ukirire kiri atia ni urameririe ni uraigua any problem thini wa esophagus akuya kuhuria thaa kenda cio tuku wigarure tio komana mwena ucio ndukagande nigetha riu kiria abangiire gitigakigie na problem riu ri one of the greatest problem nyonete thini wa
central itu ni gukona single mothers na gakorwo ngituiria maundu maria matumite tugie na a lot of single mothers na ni mogwenda ku list na ndinguma list ha ndeithie mundu nigetha ohige na agie na umenyo kindu kia mbere muhia ni ati andu aingi airetu aingi na anake aingi kana the young people thikũ ici matirakorwo maharĩrĩirio nĩ kĩme gũkora kĩhiko na nĩ twarĩtie ndeto icio nawe haha twarĩtie ona matiarĩrĩirio atĩrĩrĩ mũndũ agĩrĩire kwĩharĩria atĩa atanaingĩra tondũ gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno kĩa bata mũya wa maingĩ ta kwĩharĩria ũndũ wothe ũgĩka ũtanambĩrĩria tondu kuri andu akũhaika haha ni gutiga nguo ndaiguire mundu ungi akiuga ati nginya agurire kairitu uria mundu abanga kuiga kairitu agikagurira turore ya matumbi kahikire nginya na turore yake ni wona arahuraga arandika mitaro akauga ati basi kinjokerie iturori wake ujokerie iturori na matumbi uria ndagwikirire ki ndagwikirire stock ni ndigakiurire atia uguo tondu muiritu ucio athi atuika convince ona ndaneciria ona na mundu uyu na tondu ndakwira mundu urume wothe na tondu turi arume ona ithui na no twari hau ena bata nawe ndari kindu atangikora no agere njira ucio the koguo ri andu aya ari na ona we mundu ri tondu we mundanda ri hakiri ciaku ni ikuhenagia ati tondu mandiko maugaga atiriri ngucia ni ibuku ria Jeremia kindu kiria kihenagia mundu muno ni ngoro yake ngoro yaku ni kuhenagia mundu uyu woka ri ni very special nikio wetirwo mwiro wa ngoro eni mundu ehenagia mundu uyu ndona ri ni very special na this person is harmless mundu na uthiini wa thi gutire mundu utari karevo gake ka tukaga atia gutire mundu utari toxic in a certain level ka trait ka ko toxic etagwo kanyama good ni ndu ni wanyita gutire mundu utari kanyama nginya ndware wonaga mehoririe ti haria kanitha-ini uguo mbere madugus na madadas ona ndugu ihorete kuri ndu na niki gitumaga meki oguo kwanza riu andu a bari ya kiria bari ya Maria ni uri wona mundu akiuma kuria sakramenti wone ohana uguo akiria sakramenti kwanza hiyo ndumenyihagia wewe kana guthinga ari no riu kunyihia kwa maheni ri tatangiuraga nginyangi kunyihia kwa maheni mundu ni amenyekaga hewe anyihia uguo o hindi aheo sakramenti akiuma father thimu ikihurwo wikuma riu reke ngwire mundu arikagwo ni sakramenti kwamba kumeria kana thimu ngwihinya na riu ri alafu thimu cie matharau handu o hinya ga kuhoria ri ukahinya ga kuongerera volume igathi ongereire igathi kianiriire githimu na ni kanitha na gukirite ki kahindi o video ko guthakitwo tunyimbo twako hindi o gutikikiritwo kiriu ti andu maragithie marite kiria mesa ya Bwana nego riu ni uroraga mundu uguo ukona innocent tata ngikuhama kindu kia mbere ri our ladies ni wega utanathie kwi mundu utanacururia bendera mugakoragwo ni wamenya mundu uyu oka hari ni niki arenda kindu kia mbere ri airetu aingi mareka atiriri na ni ndakwirite uguo na ona aria marakarite ro nginya amwe ni arakarure twana tu riu ti okira atwari horo na andu makinyandikira muno wetiga gutwira twende ciana tutikumenda no ni manegenire muno eno he nao makuririe kai kihiko ari trophy mundu hego trophy ri kwanza kuri manyandika kwani lazima tuorewe si lazima tuorewe I know tutinauga no nginya muike ciana citu kira turenda kumuteithia ni riri tondu wagire kana we no kono wa mikire mistake to nginya uhike no it is in the will of God mundu ahike kana ahikanie ni mubango wa Ngai kungihoteka tiga ni mathina ri makoraga mundu ri ona na njira kandu if you see even a child from a single mother can make a very good wife can make a very good husband sure by the way ngumakie kuga ni warereirwo muci mwega tiguo no nginya thondeke kihiko kiega kuga ni ware ndwe background ni afata ni mataga no gutie kindu kia fata ta presence area turi tha ici you can come from the best background ndure wakora ciana cia bishop mwana ka bishop kaigwa na wa bishop no ena kana ile acio na kirio itamenyaga uria hathiangaga hau ni Dr. wa bishop na cica-ini neguo guthiaga no nyita most cases no kaigwa ungi arerirwo ni nyina wendagia canga na ndamehutagia na nginya ndamehutagia tondu na ni amenire I think nginya exposure ni njega muno ndikora kwa tiri not sometimes all the times andu ni magire gukorwo makirora presence ukira
past. Ukira past, yeah, sure. Ni wega kwakira out past o kone njuru no urore presence. Riu ri airitu itu ndakwira mareka atiriri. Sometimes they are trusting very fast. Na ingi maraikio box ni kwanjia kuheo tufia. Tufesha. Mundu atanauma atanathie. No menye riu urimu uria wikuo. Urire utari na kanyamu muiritu waheneirio na tufesha. Niguo. Wauma Kenya wathie gaf. Wajia gutuma riu ningi ni wajia kuhenio tondu wajia kumisi na ituka hau. Wabia gustuma. Riu wamba ukithie kunina tumarakarari. Ningi ni wakinya handu ni wajia kuigwa riu ningi aka ni ndiramisi kwendwo. Tondu twane turanenehire. Turaneneha. Na ukajia kuona hi anga miaka ni ratengera. Tondu kindu kia mbere ndakwira atiriri ni andu kuingira thini wa relationship matari na knowledge na purpose ya kira gatuma uingire. Niguo. Tondu njiraga iritu aingi atiriri na tondu ndura maranjo hatia cukuru. Wana wa boyfriend na girlfriend. Moya wa maigi ti wa mundu urikitie form 4 na akaje kuruta wira mundu urikitie form 4 tiga no kuri undu na hakiri njega mundu urikitie form 4 you date for marriage. You're not dating to waste time. Could date to waste time ni mundu we college na ti dating njira ile to we college have kwanza we imaga chance njega muno ngeja ku date we college tondu aiguire ona thaici ati college ona kwina nginya polygamy mwakora odo raumire college juzi aya anake aya marauga college karauma geka polygamous wewe wina mutumia umwe waku ene iriku kena tana kena na aya ithora nginya ngeka au ni kumacheza kana ni polygamy ni ukora akiri ukora ayo ati ni oikaine ona ni polygamous college nitugweta ri miega na njiraga iritu atiriri riu aya riu no merire thia daughters ugo tondu already kiao ni giateire na twikira aria ni giteu. This one is for your daughter and for your son. Riria we high school na we college ri don't commit to one person. Gia na arata ingi tondu arata ingi wagia nao arata gwika atia arata friends ako we cukuru ri arata peke yake urata ukorwo we riu ri urata uyu ri mutikambe kurugia ati igigakuona na mundu ungi ni gaturwo kugo mundu mukeria nake ri ona mwathie kahwa ri ni amenyage turanywa kahwa as friends ungikangora na mundu ungi ndukanjie kunja ndagucheza no riu thina ni umwe haria andu aria ni ciana na ndo ne men attachment cigurwo na gutukira ithu na riu ri nikio ndakwira atiriri nikio ndakwira ndirariria aya maraigua you can tell your daughter agithie college utekumwitigira tigo store school fees arenda tondu kwanza riu tau hani waona iri wa to mwire atiriri wathie kuria ri nigetha avoid maundu mangiri don't commit with one man kandeno ehirwo tubesha kwa mucii ri tia gwitikira anjie guthondekithia njuiri tondu mundu aikwanjia ndakuria atiri haha when someone start feeding you they own you. Exactly. Mundu angeje guku feed ni akuuni mundu angeje gukuhe irio airetu amarutaga tuwira mawira guku M-Pesa ine na gathoko hau wajia kwira mundu ati dire na tubesha twa ati I am down financially ugatumirwo 2,000 ati sikwa na lunch ugatumirwo 2,000 we kare buri urathie kuria girigire ahe twarie mamuya wa maingi uyona wahanire urwari angirajia girigire karibuni matu geitheka muno murori ngunyitio ni muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya wigithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino broti cio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 dio urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twenegiretwo Sunview Estate na wewe iradio ciringi ngiri 299. Hena mundu reyuria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku haha ndugamite turugamite na mama ya mouse ne ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungi mukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited no wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi ni kundu kwina police station ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa
guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama ya mouse ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na nĩ agũtũgeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citũ cia thimũ nĩ 0722 65 36 75. Wahũra thimũ ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guko kwa mouse ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima. Tuma break itaubangirwo ni twarengerwo mitambo ni Kenya Power ni twacokereria very well. Riu tuma atiriri na hau ni twahutitie last time ukiaga kugia na ihinda ria kumenya mundu umenye indo ciake umenye mbeca ciake wage ihinda ria kumenya tondu ngwiraga kaingi muhimu tu ni wagire kuhikira kioneki utanahikira mundu personally uhikire cioneki iria uthikirie mundu ucio ena kioneki riku kia mutu ena kioneki kihana atia endaga guthie ku endaga gwika atia na ndokira ngiuga no ngucokera o ringi thina wa andu aingi makiurania tha ici ri muyana ni uyu uguo ri ona matiambaga kurania atiriri what do you want to do in the next 5-10 years matiuranagia asa mathia marugite igwa wacha nikushike ni manduru acha tujaribu mimi ni manduru utasikia manduru zenye utapiga ukarigwa atiriri na nda kwiririe ugu nana nda gucokera nigetha ingicokera kaundu kaingira maundu ine ma nego uthie urie gicagi ona kuri mundu wahituka handu akigwa manduru matigwikaga ona ndi ndaigua ona manduru ithe twameiguire town I have never heard na gukora ko na town ni nyumba-ini cia mabati ukora kundu kwina ciana icio 5 10 na guturi waigua ona muraiguithaniria kunduru kwina ciana ona ndungimenya ati kundu thiaga na mbere nego no ri withu tuki these young people aya maroka kwenda na thaici yani ndeto iria mwiranaga na mundu nigetha mwirane muguikarania ri ni cia wana biu manduru mapati murithiaga ma out riu ri ugakora muithitu ri tunapiga luku ta imagine mugiciria ukihika tu by the way ni kwe mundu ukoragwo ahikaga ti tondu ni arendete kuhika no ni kihiko endete arahika ni couple goals nigetha mamacagi na mahuragwo mbica online na ndi mwiraga andu aya ona ko nagi ni agufirisha ari angi aingi mukoragwo wira ni kubanga wira mutikarege andu aitu mona njugaga ndenda uko talk to me directly ni ngoragwo wira ni ukona da post mutumia wakwa online ni wira amenya ndi wira we tiga utindokira murume gu ati hawe tinonaga muhia wa maingi na mutumia wake uria ni wira wao muhia wa maingi hiyo ndio kazi yangu metago online influencers ndenda gukuria atiriri we nyawira mwina muthuri guo Kamau ni influencer ire kumureka online na bisa yana ine niki murenda kuonania mnajaribu kutuonyesha nini unipostingi na upostingi wa toy mwendie ki ama posti yake na ikie mouse ni mokaga magakira kana ngia furniture witaga atia Empire bao kama kwira te tondu wita the muya Empire family ri ona ithu Empire furniture reke to toke zunguka afidikana akiagoka weri mwana waku na ena comment imwe ri ona ni ura discourage ni gutuma mwana ucio agenda low self esteem akigakora amwikirire munini akigera iki ithatu no kore comment yo ni ya mundu wa family na ni comment yo no ya mundu ona ti abo ona ni yaku we mwenyewe what a cute baby see my son you cannot get married ni undu wa social media pressure ile ciiko tondu ni maraheana tureke ngwire akoro gwe kundu andu maheanaga pressure if you are going to live your life according to the things you are seeing on social media ni ukuona thina muno ni ukuria thina ndeta miaka iri njira murata wakwa twathite nake handu ena V8 ngihurwo mbica ngipost ndera go congrats
Congratulations. Ni unajuge Asha? Asha. Kamera ni God. Ni mambo ya God haya. Ni mambo ya God. Ngai ni okire. Tondu riu andu acio maretikia atiriri. Pastor Buru ri athiaga na V8. Niguo. Andu amatiwe tugikundu nginya nguo ikomboragwo. Ni. Cia kuhurwo mbica. Ukahurwo ugacokia. Ukahurwo ugacokia. Riu we menaga ni uguo wikaraga. Urenda ati kandeno urona tondu ni gupostaga. Ni urambirie nginya gupostwo status. Yeah. Unajua uchali akinaona ako serious. Chali yangu ni posting. Amenipost mpaka status. Toria andu angika ni makuonaga. Ora weika. Kaura mundu ngibwira atiriri tathie namba-ini no i. Onekana ni screenshot mbica yakwa. Status Niwe wiki we onaga. Ore weika. Niwe we wiki. So ukaingira box ya mundu ucio na ihenya. Niguo. Waingira box ya mundu ucio na ihenya ri na mundu uyu ri ndaratuite tondu nie ndiramenya tugwika atia muya na andu aya umenjitire seminar mweri 6 ndina seminar ya andu amwe tondu no nginya moke kuhoerwo Kenya ndike 6 of October mwaka uyu turi wa 2024 ni Sunday no yukite ndirameta Youth Connect seminar na mahoya na guconnect andu igakorwo ku igiha Jesus Elevation Center bypass kanitha-ini kanitha-ini Jesus Elevation Center kwambia thaa 8 tondu andu angi no from 2 pm ni patanisho okay maroka ni ndi mahore tari ujitete anake we ni uri mundu yaratakwa na kuwo ndu urarega kunjira tu partner niki no niguo ndi andu ingi methaga andu by the way mandikire magoka ningumandikira riu mahitia mara ndi namo na niwega kwaria mari wandanda ni maingihire wandanda ni ingi no riu ndiramera atiriri tondu nacio thici muthaga mutumaga ingi mundu umwe akaria ri we nduke hau no wikane muthenya waku ndukauge ati wandanda ni igana ati na rumeni hindi mutumia ungi murata kwa migite guku ri boy ndiwe meiga ri na gugiukwo kwanza thimu yari ready ni na ningikiruria ngiringa kabreza gatune no kindu kiria matamenyaga riu aya ri metitwo ri ete ni ndi we we wira ndira wira wa video no riu twoya mwanake wakwa wa video riu haria ndaikarite ri ratio ikihingicana anake tiai arafu ore mukite ni mani na kamuchapire keho riu ni ngucia ni ndonekaga to nyuite ndawa cia minyo no gaitaguoya na gaitaguoya na kagia gaciringi na ga scrubbing ni ndagirwo muthenya ucio siwonaga hai akwi metha yakwa ihurwo reke ndimwire kwanza niweka wega muno muhia na niho airitu aya maragira andu na ucio kiu kwanza ni gitumi kimwe gitumire tugetiri why do you have so many single mothers mundu uyu ri munini ni athie ni agia mwana no ni ararora Pastor Buru na muhia muria marehumba riu onake nginya anake aria marathie guku marathiurukia indo na hurumbaru ri mararuta mijengo ri nduramwenda urauga urenda mundu utherete already my sister reke ngwire chukua ujioshe witagwo helper as long as mundu ni arenda gwithamba nyitana na mundu ucio mwanjie guthondekania maica hamwe niguo ti utita tondu riri tariu ndona wewe kwanza waheana example njega muno ona married kwanza kuri married niona kuri mundu njiraga mi pasi hata hivyo umeoa mi kwanza nitakurespect marriage yako it's happening na andu aya men aria mehiko-ini haha ona aya mena gukunja please mukahoyagira athuri anyu niguo kwanza ndimeraga andu aria haya andu ndena haha etagwo PCA kana ndera gatumia mundu wothe wi muthuri generous muthuri mwega maukahoyagira muthuri ucio ukamuhoera muno tondu muthuri ona ni akoragwo ona tu mutimia ucio that single mother ni thine naguo tondu not single mother othe ni amwe he gakundi keho kena mitugo miuru muno wateithio tu na mundu ndarendaga kindu ukaigwa muiritu akwete ni mari ni ari gunginya igikuriha naki na to ni ndire kindu kingiri mundu anyita mburi iri nayo tumahurire ngengere inyue mutie please bai mutie gutunyitira mburi iyo mate ucokia guoko na ti guoko maracokia warora ti guoko ndwe nduri kana we guoko gucokagio atia guoko ri ngurute ugikuyu hanini ri ugieteire andu mburi ri mari ri handu kaburi ri wire andu tariu unjitire kaburi kau muthinji githe ndaguthinja nyama icio itinangio niguo riu
andu ni meranaga atiriri o uyu utugukite gwake ri kana murata uyu kana ringi ni kaburi ri tumucokerie guoko ni guoko kwa mburi guoko kwa mburi gugacokio ni kuri waneagwo kohetwo wega ukaero riu ri gako thiurie na family yako nguni gucoka guoko riu andanda aya nao ri na nikio ndauga athuri aria mena athuri aria generous mahoerwo muno athuri aria matombanaga aingi muno ndakwira ni ari itumi ithatu twitiga ituma mundu rume ndakombane number 1 mundu wendete Ngai na akamutia muno the fear of God kwenda tu andu othe ni mendete Ngai no number 1 fear of God mundu utiite Ngai gikuyu kiega ti gwitigira ni gutia Ngai muno riu fear of God ni tumaga wihe gitio we mwenyewe no he muci waku gitio that is category number 1 category number 2 na nio aingi ni kuhara andu aharu andika hau ndirandika ndikira thio muthi tondu riri mundu utari kindu ndakoragwo na option na nikio ngwirire atiriri you cannot judge a man by the season that he is na ndungimenya character ya mundu rume atari na option niguo tondu ndera mundu atiriri hari andu ni methambaga makomaga on time ti addict ya Facebook ti addict ya njohi matikoragwo na hiki na andu acio ona matinginyitwo ni borithi na njira mundu ucio ni uriku mundu rume ni mundu rume ta ucio gutire ni kuri mekuo eni makonjera eni nice eni mundu ucio ndakoragwo na ti addict wa thimu tondu ndari ndamiri ti addict wa hiki gutire andu acio njira ni mekwenda maroroma akomaga on time tondu TV cia horire ndio ciothe ndena option no nginya thia gakome na no nginya rorwo kanie thambire kanie kire maundu maria tondu mabataire na option niguo arume angi ti ati ni andu ega muno ona hiki angi ti kwagira ni kwaga ki mundu amenyaga umenyaga ni uri mutumia mwega aje kugia na tumieke twa kunyita mbeca to mutumia amenyeka kana ni mundu mungitwana nake kunene aje kunyita tucekeri na nikio ndiriri arume rekei atumia nyuma thie wira o riu mari anini marute wira mari anini nda waku ni athie nigetha umenye ni mundu muthemba gani umenye ni mundu namba ciga ni muthemba gani na akatirwo umenyage ni arakatirwo na option niguo andu aria njera to no wagweta ri tume topic ini hanini ri ndwiciragia jecio ni kwenda ikahikania gioro ku na maundu macio timo maracangira maundu ukuga haria tukiambia gitumi gia kuohwo ri aca ngeizi mutiete ticangagirwo ni njera no ni rathi na mbere kuo ni rathi na mbere kuo no na guku nja ni ku rathi muno ni ku ingihite guku ni ku ingihite guku nja ni ku na option nyingi muno ni andu ndeci ni wega makarekererio ringi riu ri kuri kire andu meku by mahitia no kire gituma mundu atwarwo njera ri nigetha uge na time ya ku reflect niko iwa makiro kubadilisha na haki uthi ku wawe mwenyewe waje kurora atiriri maisha makwa ndimatwarite atia mwaka uyu miaka eno iri gacenjia nduike ki no tigare makinyitagwo kimahitia tondu gwe kuri anini makinyititwo kimahitia riu acio reke mabe maikari uguo mundu agena na time ya ku reflect uri arenda gwika ningi ungeheo ikeno ciothe ri ndukuona bata ukiuma ndukona difference ndukona difference au ina point reke nikio mundu athia ni correctional rimwona Ngai ni ikagia mundu njera ya muturire ugekora ndui na mbia ugekora maundu maku ni marugama uko tu nigetha Ngai aguteithie kugia na reflection nao ni tucoke haria tuma no anyita arume aria matombanaga ni ariku ni ndanyita wa mbere mundu with the fear of God not just loving God and everybody loves God ginya ici ni mendete Ngai fear of God ni mundu riri uiguaga thamiri yake imwe ni mukanagia ni undu wa ngwataniro yake na Ngai wa keri ndakwira ni mundu utari kindu arume andu aria nikio nginya Jesu uga atiriri ati ni hinya muno gitonga kuiganira irima riake yacindano tondu mundu utari kindu ri ni nginya mundu e muhutu ni athikagiriria muno ni aiguaga wega muno no tubeca twoka ri akambiriria na ni ndataririe ndeto yo hano no ngumihutia na nikio airitu aingi marora hiko ciao mari anini na ndimari nie ndikoragwo ndi advocate wa waganu
no ndingĩaga kuga tondu arume anyu ri no marombana no marombana guku nje ni manyita no marombana na nikio rona twina single mothers aingi muno nigetha njuke hau tondu riri mahikania na mundu waku ndari kindu tondu andu aingi makihikania ri kaige atumia he favor mokaga nayo ni ngwiraga uguo atumia he favor Ngai amaheire niko Bible yuga thiini wa thimu atiriri mundu uria ugite na mutumia ri ni agite na kindu kiega niguo kiu kiragirwo mutara kindu wani a good wife fights a good thing but the woman is not a good thing marriage is the good thing it's the good thing wanyita number 2 and you have obtained favor from God sure kwi handu mundu rume atakinyanagira wega aka norore ni andu anini muno manakorwo mari atongoria ega nginya bururi-ini matari na atumia ona ni kuri kwagia mundu rume kuri kwagia utari mutumia president umwe wana gukwanga Madagascar ndakoragwo wari single na ndugu cia ni na mathina make ma mwiri ucio yongi wetagwo King Mswati ucio nganake akona inge ucio aka favor yake ni ngikora ingi muno tondu ena ta 16 now riu guthiaga atiriri na hau niho haratuma tuge na single mothers na twina single mother ina githiururi ina githogothanio ta kia ngoma ina githogothanio ta kia ngoma atia muiritu uyu ri ni moyana na kanda ino o haria njugire ona ni wona ni kanda njega ni mundu mwega ndarari kindu tondu ni woka ri he favor Ngai he mundu rume akabi kwambatira mundu rume akambia kwambatira arume ni madirikanagia kaingi haha ri gutire mbia ciuka ciciki mwiha maingi tariu toni ndona Ngai ni anja gukuhe mbia nikiona ni njuka gukorora kaingi ma Ngai araigua mahoya maci gutire ciringi ya mundu rume na atumia muigue yukage riki ni koragwo na tumundu tumanite na tu haha thutha tufuatanite riu twi point ino ya keri ino ya nginya mundu retigirite Ngai ni ambagia kuhererwo Iko ndakwirie twambagia kuhehererwo kaigwa mundu anjia kwirwo atiri nginya ni arata mundu anyua mai matheri haiya brother he kwanza he andu ni ndathire ngirwo atiri ngiwa ati heraga fanta ngiginyua iyo ndambire gwitia cai kwanja kureho indo ngiuga ndenda fanta indo cia atumia nicio nyuaga kwanza he mundu atiri murata wakwa muno wagitwikire beni githae isi amani wakwa tondu mbendwa we mbendwa ni waga cai na gacoda mukithie nake na ni agenagia muno ni andeithagia muno twathie nake ona ya ndathire ngirwo atiri haya kimurehere githae githae riu no ndu icio itigaikiре haha natigire kuinira mulima industry-ini itu ri riu ungikaigwa mundu rume ni anyuaga cai ri riu etagwo murehere githae tondu ni waikaire ni waki umenya riu mekuya kau riu ri mbeca cia mundu rume cioka ri ni iguthamagia ha beni githae ukambi kuingira mwena uyu ungi ukerwo atiriri ukambi kuingira mwena wa na reke ngwire ungikenda gwika undu wothe mwega thiini wa thi no Bible ni gusupportaga ungikenda gwika undu wothe muru o Bible iyo no ra gusupport no kuona basi ya gusupport o Bible iyo mandiko-ini haiya ukerwo atiriri ona mandiko marauga atiriri ndukanyuage mai matheri nyuaga kawaini kanini niguo ni undu wa nda mangĩ namo makauga ati cieko nicio njuru ti njohi njuru ati ona mandiko marauga ati ona ndibei ni ituma mundu akene ukaigua mwiha maingi wanje kuga ati he kaundu uraigua haha na wamenya tukimera nawe ugiuka guku industry-ini muhia nginya githeri ya bara ni wariaga no kagubutha gikombe kia mai na smocha na ndungithukirwo ni nda ukarigwa ati riu wanjia kugia mbia ri ni ndida na ni ndina thina na manyuaga tunyitanire hau ndari horo wa muiritu woire mundu tondu kuri andu moyanaga maria mugithi ni tuthia mugithi he mundu wakora haria kanitha-ini na ndakwira uthi ngungwirie ni uhananagio na ki na thina ni wihithanagia ukehanania no thingu mundu wa keri riu niwe turi thiini wake nguga atiriri mundu onekaga mwega innocent na agakorwo ndaragana tondu ndari na mbia tondu ndari na options haria anyitira mbeca na ni hindi mwina kana kamwe na nikionaga andu aingi ri marambia gutigana haha kana kamwe kana ga keri nwanyita tondu niro kanda yaku yanjia kugia mbeca na ndakwira wadanda na waya nao meguku njari akenjia kugia mbeca ri githe ndagucemania na murata we wina gathina amukwamura ri murata ringi akombirwo 5,000 nikio njiraga arume we akoni wenda guteithia mundu tondu ni ndigigiri uteithie mundu humanity ni guteithania kio ukombera mundu mbeca nyingi tondu wahota gukombera ndara 30 ambie maundu make ambie ningi gugwitira mbeca icio mucii hau ndio kiahura
Muyorona atia. Akidi yukana kuna itironeka do you care home to discuss? To discuss. Innocent we muya ukauga atiriri. Tondu ni manenda ire mundu ngirisha kwa 50. Rekethie tugeke atia? Tuka discuss. Uria wakorekirite na thina wa rume ni maitho. Reke ngwire muhia. Maya wokira rucini ukamaigira moko mwathani ukamahoera baba ndahoera maitho makwa tondu Ngai ni njui no mekuona mwathani uteithie matigatware message iyo meciria-ini ndwi maitho moya matwaragira brain nayo ri ikaharuruki igatuma signals maitho monaga magaikiria brain nayo ikaharukia kuria kianda na umenyere waharukia kuria kianda niguo kumania na hau brain no kuhingia hingaga kufa dereva kuva bakanga hau rero kaburikana murima so kaburikana maundu ma murima uhutirio impeachment yekekire impeachment yekekanire ucoka kuria atiriri ikurathiria atia riu ri number 3 iyo ni tunariria hindi ingi ni aria maragithi makorogera athuri yao makamithie kwa waganga ni guthiagwo ni kurathio ni ugathie muya utari gwaku utiguru gungiuga kanu yugagira gwaguo gugene DP ni kukurathio there are people are going to places ugathogothanirio indo hau we ugutura riu no gwaku ugutura hau wetanaga kamam ndugeka ati gutire handu hangi ugathie ai kakona maundu mahana atia no riu na warume thikũ ici ni aremera ko guikarirwo cabaci no riu na wari thaa icio no ngimuikarira tangiigua agathia kamiukiriria ai ona ngikarira gitoero kiayo thaa ici no Ngai ungiguteithia riu ri nigetha turikiririe ri these young ladies ugathi ugakora murume gotoro ni ambia kumbana ri ni anjia ni wanjia kunegena na nikio njugire ndi advocate andu magane no no agire gutwara pattern ya mundu waku anjia kugia tubeca ri airetu aingi urakora o riria manjia kuma thitha-ini na twana twene ni rouma kwa murume o riria maundu mambia kwagira nauma na ciana ici ri gutire mwanake tondu na wenda akurorete muno na anake ha mujire murenda andu atuma tumarorie nako gutire mwana kirenda kwathie kuoya muiretu wina mwana yoriria anake angi baranjira atiriri gutire mubira gutire ni ndi wa Arsenal gutire mubira bagia 1-0 arajire gutire mubira nie mubira jana wabagia ki 0-0 riu ndirarigwa atiriri riu na waya ri tanjira atiriri muya hau no nyende unjire no njire tungiteithia na keitu atia tondu riu ri marauga mubira ndwambagia 0-0 0-1 tanjira we ungenda tumateithia atia anake ya itu ri ni moke seminar Sunday tuke seminar twariririe ndeto icio ni moke seminar twariririe horo uyu na ndina nake ingi muno magoka by the way aitu mugoka Sunday ndina nake na nie njikaga atiriri ni ndira kuheria kaundu kareka gwa atiriri institution atirio heagwo certificate mbere ya guthoma ri no marriage whereas no ukiothome to ukiothome otore mundu athomagira ndagitari it's another advantage okay ni ndirenda riri ni tari kumenta andu kumamenta you see twarikio ni tugwita young couples iyo ni kwanza iyo tugabanga nawe iyo ndigagioka all the young couples below 10 years tumarehe all the moke hau mundu oke na mundu wake kana ni mwahikanirie ka muti ahikanirie no riu aya mena munyaka onako wina kana kamwe uka onako wina twiri uka tona okuri arume nao mathire magite mathire magite riu we wateire mundurume wothe wikana handu ni mwiraga ndwagire kuhikia muire tutare kana eni wate uhikie mundu wina kana yes tondu wega kugathie kurerwo ni mundu ungi we oraga kurera niki iko ni urakarera iko ni urakarera ona rio hikia tondu nawe ucio ungi turendaga kene hikia ethona mundu wina mwana riu ndo wanjia kurakara maundu mama menda mugoka Sunday ni mutukariria na mukana wa mwisho ndiraheanire kuria TikTok ndegwa bull ako we ha wi muiretu na wina kana kamwe kana nduri ucemanie na mundurume wothe wanahikania na ndareraga ciana ciake count yourself a potential single mother very soon. What? Mundurume wothe go and do your study. Mundurume wothe waregire kurera thakame yake ndangirera yene onage kangi ndari thoni no agagute manwa ui nikirumikana kana ni
mundu ucio thiini wake ri he kindu ataretikira guthi guteithio kiehere na kweheria kindu kiu wa mbere ni gukora ni ararera ciana kindu kimwe gikwira mundu rume no atuike muthuri mwega ona akone ahikanitie agiteana ri ni tondu ni aroraga ciana ciake no mundu kana kwe atiriri itwahitanie na mundu mukocio ngimwira na ciana icio ndikarera ni athie kae nacio na kuu ndikenda horo wa ciana ciana ciaingirire ha ukikena kumenya one thing ya mundurume ndikukuhe guarantee tondu kwanza mundu uhikanitie ria mbere agateana ria keri hena chance chance yake iri kindu 80% gugute gute mundu kwanza uhikanitie maita meri mundu wa meri ona ndingitikira kuhikio ni ndi muire no aya ndakwira ni undu wa kindu gitagwo na ni kumateithia muno kindu gitagwo desperation ya kuhika tondu mundu ni aratuika so na njiri andu oguo maraugire onako marakeragia na makaciriko ri gutiri heo yanagwo gutiri mwandu metagwo kasarani ati ane manina kuhikania mwaka uyu nere mahikanitie ikara iraini ino aya nio marendanite muno no it's for your own good kuguo ndugatuike desperate for marriage don't be desperate for marriage take your time mundu no habe ndukahike tondu ni urenda ruracio na kumachithia nguo kan imagine ukihika ni undu wa kumachithia nguo ndukahike tondu mwana waku ni arakwira ni ati I need a brother I need a sister akoro ihinda ni rigakinya ria kugia brother ngai ni akari kinyaniriria exactly no riu ndukahike ni undu wa pressure ndukahike ni mundu kwanza he kindu gitagwo misery loves company ugikorwo wihana ni hindi uraumire kihiko-ini kana kihanaga tari kihiko tondu kimwe ta kihiko ko icio ihanaga cio wenda wega thi wethe uteithio he profession go for a professional counselor na ko ni gwi pastor uthi umenye pastor ucio ni ataranaga no ndu wakero na ko ni mutarani mundu gathi gutarirwo mukawa gathi gutarirwo hoteli-ini kana kwire dada bana sifiwe uri guo ndaigua ngoro yaku iramite njuke gwaku nigetha twarie ngohoerete hakuhi Rekegwire macio mahoya itagulwa macio mahoya rekegwire timo makirikia namba tu ndakwira airitu mareka atiriri na hau niho ninge maronera thina ni aratigania na mundu ena kana kamwe agacemania na reke ndihane example kana nawe ukaje kumira atiriri niona nie ningietwo ni mutumia wakwa biu mwambagia kwirana atiriri na riu we wathiite kuri ucio makomaniriria mwambagia kumaniriria agoya andu hangi haumite thina ni andu kumaniriria aya iretu ithe tiokire hangi mera gwitua roho mutheru ati nie reke ngwire kuma twamenyana na muhia wa maingi ni aragitwo thia women who are evil mundu ucio ni arari mugie ni na twaragia nake na reke ngwire ni ta kiundu kia ngoma ni mamwarie mwanje kwani na mundu ucio nginya maundu maku makanjia gucenjia Rona? Nawe what do you do? Mukambia kugea na emotional attachment. Na mutimenyaga ni murendana, mukambia kwendana. Mukambia kwendana. Mukambia riu nginya gukuhaniriria. Tondu andu makiendana ri, ona wendo wa kawaida ri. Mambagia kwendana mari haraihu. Muthenya wa mbere mukahagiu gakora ihu. Muthenya ucio ngi gachum. Muthenya ucio ngi mukanjia kuhutania hera. Riri ringire. Hera. Mugathie kamukawa ati riu mukire kwaririria riu haria ugietwo ni kihiko giaku kwanza andu aya ati muhia mundu aume gwaku mundu acomorwo gwaku uguo nake atige muka tondu atumia ni marauma haya atumia mutumia gitwa kuhika kihika ge gwaku haya andetaga muri onake haya ini uyu umuthe ngene waje maundu maramakia muno haya mutumia andetaga muri onake hau courtship muri o hau muri onake agikurugira na nginya murigo ni ukunengererio keki ukuneo wega biu na ni athire ni coating ari dating mweri wa keri akaji arrangement ni nda marinetwo marination reke ngwire aya wa maigua na reke ngwire mundu 70 to 80% ya mutumia wothe
macemania na mundurume wari na thina gwake makioyana ni undu wa circumstances 70 to 80% matithia kundu matithikagia wega tondu ruo ruria waiguithagio ni murume ukona he mundu uyu ri nake ruria waiguithagio ni muka akona hari we ri mwaikarania ri mutiahirire you did not heal mwanyitania ni undu wa circumstances ni ndakwa ni njui ni ngiwe nginya mundu ndahiro story yake ngimaka muthuri rucini athire wira na muiritu ni mabangite na kandeo muthenya ucio niyo marathi introduction na matumithitie shati hana-ine na kandeo wengi that was the end of the day kandeo yacoka kuona mbica mutumia kundu ino uguruke ngai mutumia e kundu na ni tone uria ni amwirie ndina ciana igiri cia mundu uyu uria nake ni ateire ciake nginya ciana oka nginya na ciana no na wereke ngwire ungirikava ukiuma kou riu thina ni wathukirie kuria biu na riu ukiuma guku nakuo tondu mundu nake haria akanjia gukumenya ati nduri muraika you know sometimes na nikio ngwira maundu maya there are days that ungikora na thina he mundu oka maisha ni makugecia ni muraika woka tondu ndu moka mahithite ndwara the moment muiritu akarealize ati mundu uyu okite twite muraika mena kana kangi ngai na nikio ni itatuitha nona ni single mother aria mari ciana ithatu inya cia different men me I don't judge we don't judge them I don't judge them amwe moete ithenya ria Holy Spirit ni circumstances inakuwa ithenya ria Holy Spirit ya roho mutheru ati nie ni ndakutwikite muteithia ona muheani wa thayo ni this man no thayo cio wari wa maheni tondu relationship ya mari na gutire guarantee njau ndikie na kugo tondu hau ni ngurikiria gutire guarantee ati wacemania na mundu egutura uguo andu ni macenjagia ungigacemania na mundu ena muka atige muka ni undu waku atige mundu atige murume ni undu waku mucemania andu eri mwina mathina guarantee ria ngwenda gukuhe chances cianyu cia gutigana between 1 and 5 years cire kindu 96% 96 mungicemania na mundu ni athire tondu step ya mbere mwatigana na mundu ri the healing ti looking for another relationship no na ti kuhirwo ni mundu rume mauga ati no ni kuona makiandika nie aiko kuhiru gwakwa kurarehwo ni mundu rume uyu ni arandeithia kuhil ona kuri mauga nie hiragira relationship ingi I cannot heal alone tuna heal tukisonga no mani ati wagire we time you heal then waikaranga kwa ihinda ri uingire for another relationship nigetha ndukanekore ngero mwana ungi nigo riu uri relationship iwe kwambiria no tuguthie ri muthenya wa seminar ri ugoka woe ni ugokomekirire ha nigoka I will come na ndina kiuria uri ni umenete single mothers aca nie ni tiga riu tiga uguo ona gwakwa ona ni kuri nginya ona matungataga kanitha-ini tondu reke ngwire mundu wa waganu ndaganaga tondu single mother mundu aganaga ni tondu ni arenda kwagana you know kuri nginya tutumia twende twaganu biu meko toru biu nginya gukira ndaigwa wanagongewa iko ndiraigwa wanagongeana vibaya sana riu ri I believe mitugo ya mundu ndikoragwo tondu ni uhikite kana uhikanitie first of all it is your character yaku ni gutua mundu wow nice it has been a good show ndihoke mwirori no wathomo kaundu tuhe ciugo cia kurikia tugikore ni umuthi na ndiri na ciuria umuthi ndathikiriria guthikiriria na nginotaga down na mukiririkane muthenya wa Sunday 6 October Sunday rweroka kwina youth etago youth connect prayer seminar and connection prayer seminar and connection mundu ni andika nyamo yakwa nie thina ni nyinuke itari na mundu ndamwira ukauinuke wambe okuwe knowledge na ithe ndikwiraga ndoka haha nie njitikitie undu umwe muturire-ini uyu withambage thabari itire withambage gitoero githire ukira gitoero withambite kuringana na haria uma ndoro-ini uma mwako-ini kana uma mauiro-ini uremwo ni kuruma tondu irario naki na moko riu withambage riu njiraga iritu atiri go to those tiga ku ati nie tha ici ndienda kuhika ndienda mundu no go and prepare something can come up you don't know and knowledge is power wikuire kaugi kau nikaga guteithia muthenya umwe ndio kana ni twanyitanira hau turanyitana wega riu kugu mweri 3 Sunday ni roka na ni hari ya Ruiru bypass stage ya umenitira town stage ya bypass kanitha Jesus elevation center ndiracokire kumenya tondu ni hindi ndininite mwaka hau ni twathi kunina hakuhi mwaka umwe ungiuria handu hetagwo hawa ng'aragu
Hawangaragu wi hau uri Hawangaragu ucoke urie haria Pastor Ndegwa Bull kanitha wa Pastor Ndegwa Bull haria ukoragwo hau andu aingi ni matui. Number 2 no woe namba ino yakwa namba yakwa ni 0721 151 743 ndina group ya WhatsApp no ni ndirerire andu thiini wa group iyo ti ya kurania ni ya kumobilize mundu ete arata ako ni dada wi hau he kandeti ndege gucogothe kwiraga uria kwendete ri muhe date thikũ ici itigarite between now and Sunday mwire uka tugathie handu wona kiarego menye ni kimukora menye ni kimuito kigiroka gikwira ati urora kanitha inde umenye ucio ni mukora mundu mwega ni okaga gaikara thi ageka atia agathikiriria koguo namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 or igi 0721 151 743 muthenya wa Wednesday ni nyonaga andu 1 on 1 if you are there nigi ni romire kihiko-ini you are hurting come we sit down guteithia how you are going to cope and how you are going to heal icon ni muraingirire kihiko-ini ukaitwaranirie tiga igweterera gurituhe muya wa maingiri mwira ugoka ukigia kana ka mbere ukomenye mundu agia kana ka mbere ikaraga atia ukigia ga keri ukomenye through counseling and through experience uthi ukimenyaga levels icio nigetha ndukana kinya na hau mbere kurituhage koguo ni ndakena muno muya wa maingi na ngwire you are doing a good job na mathira mbere na gusubscribe ungithi kuria Facebook wethe Ndegwa Bull ni ukunyona kana Pastor Ndegwa Bull TikTok ni Ndegwa Bull na mitambo-ini yakwa yothe ni Ndegwa Bull koguo njokie ngatho na muthenya wa Sunday ndiramenya tugakorwo nawe Sunday ni ngoka wirutanirie uke ni from Dainyanya kuma Dainyanya tondu he maundu ndirenda andu aya he maundu nyendaga kwaria ground na ngahe andu nafasi ya ciuria na ni tukumenya uria tugeka ni undu ni maranjirire andu online ni maranjiraga atiri mugeka atia ni undu witu online ithuĩ turenda hau ha prayers and learning tondu hari ha knowledge na riu he ha go connect aria me ku ni makainuka na namba niguo wandugu aria me ku ni makainuka na namba cia andu na ti woe ya mundu umwe aca ni mundu amenyage ukenya ndoire ya mundu umwe o experiment ni mwari orio kaingira let me tell you speak to people when you are single talk to people aria na andu hatire mahitia magutwara iritu muiritu ukofi no tware ungi next week atire mahitia mokaga wanjia gwe commit wera mundu atiriri na riu ni ndaigua we can start a journey you get dating in an interview kai we interview ya mundu umwe andu githi interview hetwo wira no nginya asa interview ukinye qualifications ukinye kindu gitagwo shortlisting niguo you get dating in an interview wacha watu waingie encourage maundu matari mega we asa na njira kandu by the on road test ikirije kandu ikomi njike shortlisting ikomi ikame othe meke wezi haria ikomi gutiri umwe forete ina thikiriria road test endu ni mekwe road test horo road test reke tukakora na Sunday reke ndikirie hau tukakora na Sunday andu ni meke road test no road test ire yagire gwikwo ri ti agatagati ka maguru ni agatagati ka matu ati ho nice utwe hamwe kau niko tugathi na wiki ino mundu me wothe enda ufanye road test muiritu wothe fanya road test no road test ni gatagati ka matu tigatagati ka maguru twarikia murathimo muno thank you so much turani on Sunday na nindakena wira uria ruta no tuguthi na mbere na kwananiria ngai murathime karibu sana murori ni thank you muno wa kirora tafarira ya umuthi muthenya wa kiumia tucemanie kuria kanitha-ini haha bypass kuma Dainyanya kwina nyamu iretwo Youth Connect yotari mundu wi hau uraigwa nenda kumingo ona kwananiria na andu ona no ukena ugie nginya na murata best friend ukahandu he na andu tondu ni wako gicemania na andu kuma ikero ngurani kuma andu nginya divorces ni maroka nginya divorces ucemanie na divorces wenzako ucemanie na singles wenzako ucemanie na andu maretha andu wenzako na wahota ukeyumira ona mundu namba ya mutungatiri niyo akorwo agikuhe namba yakwa nawe koragwo haha iguru ria screen na ngurikane tu na kambuni ya Emmaus Properties Limited matu turedia ciringi 20 I mean 299 na kwina broti cia 400 itatu reke gutigana kambuni ya Emmaus Properties Limited tokorwo tukirikia karibuni matu geitheka muno murori ngunyitio ni muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Towns View Estate ino ni property imwe ya kambuni twendete muno
ya ũgithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino bro ticio itinagĩtio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 iyo ũrenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twenegeretwo Sunview Estate na yo iradio ciringi ngiri 299. Hena mũndũ ũreyũria ingĩenda kũgũra ndire na mbeca ciothe, kwĩna very flexible payment plan iro yako ũkĩigĩrĩra ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50, ugacoka mugathie mutirithanĩtie kahora nginya rĩrĩa kũrĩkia kũrĩha nigetha after thikũ 90 kana thikũ 45 ukorwo ũkĩrutĩrwo title deed yaku. Haha ũguo tũrũgamĩte na mama Emmaus nĩ ukorwo ĩtũhe namba cia thimũ iria mũngĩmũkinyĩra nacio, na nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited. No wega ngũmeithia atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwĩna bengi, ni kundu kwina police station, ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo, na ha turugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete, na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama Emmaus ye mwenyewe, nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na nĩ agũtũgeithia na atuhe namba cia thimu. Mũrĩega, thengio. Namba citũ cia thimu nĩ 0722 65 36 75. Wahũra thimu ĩyo nĩ niĩ ngũkuoera twaranĩrie tũtirithanie nĩgetha ũgĩe na kamũgũnda. God bless you. Wow. God bless you as you invest. Na guko kwa Emmaus ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima.